rwimbo rũu nĩ rwa John Demethew ndahorwo hũrĩre a G no tũhũthĩre hũrĩre na kodi ĩngĩ ta E ũguo kũu ũrambia na kodi no wa ici cia thĩ ũmbe na wa ya gatatũ Ene hewa shabu turo gerera haa Kuo newa string 2 kwa kira karaka To die Kira di dhimu